Kwa ihinda iraya mũgũnda ũyũ wa mũigana wa kuota ĩka ũrĩa ũrĩ mwena wa Kahawa Sukari kaunti-inĩ ya Kiambu ũkoretwo na ngucanio gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya kaunti ũndũ ũmwe na mũndũ kĩũmbe. Mũgũnda ũyũ wĩrĩkanĩte ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ thitanji ya ũkui wa mũingĩ, na kũringana na MCA wa wandi ĩno Kennedy Odhiambo, mũingĩ ũkoretwo ũgĩthĩnĩka kumana na wagi wa thitanji. Biacara nyingĩ nĩ members ingĩ nĩ meheririe ngari. Ona ithuĩ biacara itũ tũkĩremwo nĩ kũruta. Kũrĩa twathamire haha tũkĩambia gũkuĩra bara. Mathĩna ma gũkuĩra barabara nĩ maingĩ mũno. Tũgĩcreate jam, tũtũraga na mathĩna ma thirikari, ona ti gũcreate inconveniences kũrĩ andũ arĩa marathiĩ kũruta wĩra wao genuinely, tondũ ti andũ othe maikaraga Kahawa Sukari makĩrutaga wĩra gũkũ. Hamwe na ũguo kwĩrĩkanĩte kĩoro ũndũ ũmwe na nduka cia onjoria nĩ ciĩrĩga kũmomorwo mũgũnda-inĩ ũyũ, aikari makiuga ihinda nĩ ikinyu indo cia mũingĩ ikorwo igĩcokio moko-inĩ mao. Na itakuwa parking ya watu resident wa Kahawa Sukari, na kando yake itakuwa stage ambayo watu wa sukari watakuwa na bebea watu wa matatu. Kĩratũmire kĩoro kĩu kĩhũrwo nĩ twarigirwo horo ũcio nĩkĩ, tondũ gũtirĩ itũra rĩngĩ tuĩka atĩ no rĩakwo building ici ciothe kwage atĩ public utility, gũtirĩ handũ andũ mangĩteithia na gũtirĩ stage. Ona kũrĩ ũguo thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrĩkĩtie gũcokia mũgũnda ũyũ kũrĩ mũingĩ, kũrĩa mĩhang'o ya waki wa thitanji yambĩrĩirie, atongoria mwena ũyũ makĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũgitĩra indo cia mũingĩ. Wale watu wanakuja kunyakua samba ya Kahawa Sukari imeisha, sababu hii karibu tumepoteza kama samba 3, na hii sasa imerudi kwa wananchi wa Kahawa Sukari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.